Agĩtarĩria mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ, mũnini wa President Professor KITHURE KINDIKI augĩte irio, maĩ na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩcio ikũheo mũhari wa mbere makĩria kũrĩ ndũrĩrĩ irĩ kũndũ kũhatĩrĩrĩku. Kwa ihinda rĩrĩ makĩria ma kaunti 20 irĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũngĩhĩrĩra mũno makĩria mbura ĩngĩaga na kana thirikari ĩngĩaga kũgĩa na mĩtũkĩ. This climate induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya, and also to save their livestock from dying because of the drought, and therefore there should be no panic in the country. Nĩ kumana na ũguo rĩu thirikari irekereirie mũigana wa ciringi birioni 6 na igũrũ wa ũguo ingĩ birioni 4 o mweri nĩ irekagĩrĩrio irĩ cia kũhĩtana na morũrũ ma ng'aragu. Towards the end of December, the National Treasury released 2.5 billion Kenya shillings to the Special Programs Department. 2 weeks ago, actually last week, another 3.5 billion shillings was released to the Special Programs Department, bringing the contribution of the Kenyan government in the last 1 month or so on this issue to 6 billion Kenya shillings. Kũrĩ arĩithia, thirikari nĩ ĩranĩire gũtwara nyeki mũthemba wa hay, ndawa ona maĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kaunti ya Magavana Mohamed Abdullahi akiuga kaunti ici nĩ ibatiĩ itangĩkĩrwo na ihenya. Counties have activated county drought mitigation and disaster management committees and scaled up early warning and coordination mechanisms. In many counties, there are ongoing interventions that include water tracking, borehole rehabilitation, and protection of strategic water sources. There is counties that are also attempting to do livestock feed supplementation and food assistance and targeted social protection for vulnerable households. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune, kaunti kenda arĩ hamwe na Wajir, Garissa, Marsabit na Tana River irĩ ũgwati-inĩ wa igũrũ makĩria wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Literally every 5 years there's a cycle of new parliamentarians who may not be well inducted into the operations of development partner cooperation. It may be useful to figure out how through this forum there can be some kind of deeper conversation with Parliament, particularly say the Budget Committee of Parliament or maybe the departmental committees. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.